Mheshimiwa King'ara. Gaine mwega ile ciothe na gitio kinene ndabure nundu wa hinya wa Ngai watawa kwa Samuel mtugatiri na mtugatiri mwenzangu daktari ndaiga mwenzangu to no wanyulie siasa na to naenda kutokoragia kanitha akijira ni gutokora makobi kwake naenda ndio atugine marigo King'ara rugame kuga atia odu ndikaro itaini yake mingi no ndenda gucokera hedio leo jembe ule ni mwiri atiriri siasa irituhite riu turaria tumiharitwa Biblia akairio na mwate kadikwa odu ndenda kuririkana kanitha ĩno nĩ njũkaga na nĩ njiguaga ndĩna gĩkeno tondũ hĩndĩ ĩrĩa kanitha ĩno yambĩte kahinda tondũ church school kũrĩa harĩa thibitarĩ-inĩ kanyũmba kau kanini ga thũngũ kau tiga rĩu kanitha karĩa kanini gatangĩiganĩra andũ mũgwanja kau nĩko twambire church school na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ũguo kaũndũ ta kau ndarĩ gũkũ na kanitha ĩno ĩkiuma harĩa nĩgetha yũke haha na nĩ njũĩ ũrĩa Ngai arũgamie na kanitha ĩno nĩgetha ndĩgatukane na ĩrĩa kĩũkristiano atĩ inyuĩ nĩ mũthomaga kũrĩa nao nĩ mathomaga gũkũ. Even that one I know. Na hĩndĩ ĩrĩa ndacaragia ũhoro wa kũrũgama mũthuri wa ciama nĩ ũkorwo nĩ mũitha wa Njeri wĩ gũkũ Njeri rũgama mũre mũthuri ũcio rũgũ na ngarathi mũthuri ũcio nĩ ũndũ ũrĩa tuonetio ta tũkũrehe ũteti kanitha-inĩ nĩ wanjĩrĩe tũkwambia na gũkũ akĩnyita guoko agĩũka agĩikara thĩ haha akĩnjĩra na niĩ njiguano kahinda ga kwaria tondũ na inyuĩ na kũrĩa rũgongo mwaigĩte tũtikaragie inyuĩ na hĩndĩ ĩyo rĩrĩa ndarũgamire nĩ kũnduga ũhoro wa kĩrĩkanĩro nĩ ndĩraririkana wega na nĩ mĩaka mĩingĩ ndarũgama haha ndathomire ibuku rĩtagwo 1 Timothy 5:8 ĩrĩa yaragia ũhoro wa kwamba kũrora ciana ciaku na andũ arĩa mũtairwo ũtanakumagara na ngĩrorwo ta mwana wa gũkũ na ngĩona ndathurwo gavana nĩgetha njokerie MCA acio maria ndathurwo nĩ ndokire kanitha ĩno na ngĩrũgama na hĩndĩ ĩyo okorwo nĩ ndaririkana wega ndokire ngĩthoma ibuku rĩa Galatia 6:4 kinya hakuhĩ 6 ĩrĩa yugaga ũrute wĩra waku ũtekorwo wa mũndũ ũngĩ nĩgetha wĩtĩĩre wĩra waku ũtekwĩringithania na mũndũ. Rĩu ũmũthĩ tondũ kũrĩkia ndĩrarĩkia ũrathoma rĩrĩkũ? Ũmũthĩ wa mbere it is a telepathy ndĩ haha tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrahũrĩire thimũ kũndirikania ũmũthĩ ndĩranyitĩte thimũ ngwandĩkĩre ndigũka tondũ ũmũthĩ kwĩna ũtheri wa mwana wakwa wa mbere aciari akwa me mũciĩ manjetereire no Ngai mbere mũirĩtu ũcio rũgama mainici wĩ gũkũ Mheshimiwa Kawaima Wambui ũcio nĩ wa my cousin twagĩrĩirwo kũu tũngĩrũgamĩra mwana ũrĩa etaga kazi no twĩ gũkũ makobi kwetu rĩu marandĩka tũmessage hau nĩ aroka ndingĩoka tondũ nĩ ngwendaga gũthoma kĩrĩkanĩro na ngwendaga kwaria ũhoro wa Ezekia ngwendaga kwaria ũhoro wa Ezekia 36:26 ĩrĩa yugaga I will give you a new heart and put a new spirit in you. I will remove from you your heart of stone and give you a heart of flesh. Nĩkĩ heart of flesh atũgũcenjio. Nĩ ndarĩkia no mũguĩ wotu gũcokagĩrio harĩa ũkagĩra. Nĩ gwatuĩka nĩ ndwarĩte igoti-inĩ. Ũngĩtwarwo igoti-inĩ rĩ ndũngĩthitũra ndatwarirwo igoti-inĩ nĩkĩo ndĩrethitũ kahinda gaka ndenda kuwa kamwete gaka kwa sababu sitaongea mambo ya maendeleo yale yanafanywa na serikali kuu hapa gavana na wengine
It's more than 7 billion. Nikianza kutangaza hata kesho nitakuwa nikitangaza. 7 billion is spraying around here, starting with 17 million. Zile zimepewa za nyota. I say 17 million za pesa za nyota ziko na vijana wetu. So I don't know where to start or where to end. So I would rather end. Gwesi ende kama kekega muno, ndenyihitie muno. Zeta gavana na niye wewe kama uko hapa wewe na umechaguliwa na umepewa kazi, kama umeteuliwa au umechaguliwa na umepewa kazi ya umma, Simon Ng'ang'a King'ara si pingamizi. Karibu ongea na wao. Asante. Thank you. Tuikale hivi. Asante sana. Thank you. Murata wako muno mutungatiri Reverend Captain Mwangi, murata wako Dagitari Reverend Humphrey, atongoria kanitha le leader witu na atongoria aria angi turiho kanitha muthenya wa umuthi, the church leadership including the team, our people's warden and vicar's warden na team ya nywira yoka ku receive mutungatiri, spouses ya tungatiri itu, our very good choir, beautiful choir. You are singing very well. Of course, that goes without saying. Atongoria itu aria nao magithuritwo thiini wa matura, Bwana King'ara, mheshimiwa witu wa guku itura ria Ruiru, Bwana Njiru, our deputy speaker and Musheke, our majority leader, mheshimiwa Kimani Waduta wa itura riri, MCA witu na heshimiwa aria angi othe turi guku, ageni aria moimite naja, andu akuria Gathiga, andu aria moimite Murang'a na mundu ungikorwo imite itura ringi nyuothe na aria magithomaga guku. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Bwana Yesu asifiwe tena. Etekera tugeithanie ugo na ngithi cia Mwathani. Thank you muno makiria. Twerwo ati ni mutungatiri Reverend Daktari aiga ati brevity is the soul of what? Mutina nyita inywe we Daktari ugathomithagia andu na ugacokerithia andu kinyoka make sure ni manyita uria waiga. Atwira brevity is the soul of wheat. Wheat ni kuga riri, wheat ni kira mwitaga na Gikuyu mbuthi. Twi hamwe riu mbuthi iria hiu muno cikagio ni mundu wina miorio mikuhi na ititindaga igitenderithio. Uguo niguo mutungatiri oiga. Riu koguo ona ni mwitikire ngoro ndi wa kirathi kiu nigetha tuthie na ihenya. Ni njui ni tuikarangite kuma riria tukire na tutikarite tondu tukire kuruta wira mwega. Mutungatiri uria tuoka kurehe muthenya wa umuthi nigetha mukirwo thina wa kanitha uyu wa St Stephen, nigetha mbiririe wira mwega arutite na history yothe mwigo ya gwetu haha ni Dr. Humphrey. Ituo icio ciothe cithietwo ni mutungatiri murata witu. Ndigwiciria he handu captain athiete because we have a long history with him. Uguo mwigo akiuga ndigwiciria he handu ngithie wage mark na andu itu Gathiga aria muri guku, your witnesses. Riria njiriga Gathiga twari na project twathiaga nayo ya mbere ya horo wa gwaka apartment citu, Reverend Captain cia guteithia kanitha wa St Stephen ya Gathiga, ona metagwo St Stephen ta guku gwitu kuria mutungatiri arari. Na mutungatiri ni aratigira aruta wira mwega na maundu mangi maingi around thina wa kanitha ucio. So we are sure twareherwo ndegwire ugiagitwo kiguna kindu ru uyo gwitwo kiguna ki kanitha ene. So mutungatiri witu, we don't feel the passage of time nondu wa gweterera session yo tweterera nginya hau twakinyia. We know we are doing a good thing na tukwenda go welcome kanitha-ini uyu na ni njui itura-ini riri ya Ruiru. You will do wonders. Makanitha maria me haha around, tuna kanitha wa PCA munene muno wi haha just about a few yards from here, marutite mawira manene guku na mageka maundu. Tuna kanitha wa Gathoreki makite manyumba manene nginya ni marakaga mall haha. We are also giving you a challenge when you come here.
build this church just the way you have done others. Turenda kuigua riu kanitha wa Catholic tondu maraka riu magaka manyumba mao nginya magaka mall na wa PCA in the next 3 years or 4 years, God willing, uyu kanitha ukorwo we expanded, ndugake mall tondu ni makite mall utwire kana ni nyumba gutwakira na ithu guku twakire 5-star hotel ya kurehaga mbeca guku kanitha-ini uyu. What we are simply saying is that with all the good things we've done around, we are sure ni ukuruta wira ucio thiini wa